nĩ itiganĩte ona kũrĩa ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana atĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 27 ũguo ndagĩkorwo ndagĩkwĩra, na nĩ atĩ maũndũ nĩ maingĩ mathiĩte rĩu na mbere na ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kuma itũri itiganĩte na makĩria o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ rĩu na mbere na gũkĩriũnga kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kana nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩgũkorwo gĩkiuma ibuku-inĩ rĩa thaburi, na nĩ thaburi ya cigana, thaburi ya 121 ĩgakiuga atĩ nĩ ngũtira maitho ndore irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa umaga, ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, nĩyo Psalms 121. Atĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Hihi ndiwe ũteithio waku umaga kũ mwĩroreri wakwa o mũthenya wa ũmũthĩ? No kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na gĩkiuga atĩ nĩ ngũtira maitho makwa na makĩria igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Mahinda kwa mahinda nĩ twĩkoraga nĩ tũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte kumanagia na maũndũ marĩa mathiĩte rĩu na mbere na ũkĩhanĩka bũrũri-inĩ ona kana mũtũrĩre-inĩ waku we wĩta mũndũ kĩũmbe, na rĩngĩ ũgeciria atĩ ũngĩhocia mwĩhoko waku harĩ arata no ũkorwo ũgĩteithĩka. No ũma nĩ atĩ arata kana ona andũ anyu no makinya handũ magũteanĩrie ona kana magũtirike, na koguo nĩ wega ũkamenyaga atĩ no ũtirire maitho maku na igũrũ na kuona atĩ kũu no kuo ũteithio waku na ũteithio wa ma ũngiuma. Nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ wĩtwo Daudi, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa ageragĩra mĩnyamarĩko na nĩho oririe atĩ ngũtira maitho makwa ndore irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũkuma, na akiuga atĩ ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngai nĩwe wakũmbire na nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo blueprint ya mũtũrĩre waku, koguo nĩ wega ngakũmenyithia atĩ mahinda kwa mahinda nĩ wega ũgaikara ũkĩmenyaga atĩ Ngai ũrĩa wakũmbire nĩwe ũĩ mathĩna marĩa ũragerera, na ningĩ nĩ wega ũkamũmenyithia kuona atĩ hau noho ũteithio waku ũngiuma. Rũcinĩ rwega Ngai kũnyita ũgeni, na makĩria tũtiragĩcokereria tũrore ũrĩa magathĩti maitũ magĩthiĩte rĩu na mbere na kana marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, na atakĩrĩ nganjĩrĩho aranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Nĩ twahũra cabi tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kariuki wa andũ atĩ once again good morning. Haya, ũguo thaa ici nĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia oro ndagĩka 8, na atakĩrĩ nganjĩrĩho nĩ rũcinĩ rwega kuona atĩ mamwe ma marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ, arĩyo ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation nĩyo kana nĩ mũrĩkĩte ũhoro wĩgiĩ job losses as 140 state farms to go. Nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba kana honge itiganĩte na makĩria cia gĩthirikari, na iria kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu president nĩ augĩte atĩ honge ici either nĩ kũninwo ona kana ingĩ ikorwo igĩkwo kĩndũ gĩtagwo manja. Manja nĩ kuga atĩa? Rũhonge rũrũ na rũrũ rũnyitithanio kuona atĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nyingĩ ikoretwo igĩtwara thirikari hathara ya matiririoni ma mbeca, no marora kĩrĩa maraingĩria nĩ mbeca itakinyanĩire. Ũhoro ũngĩ nĩ ũrekereirio wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ikuũ na makĩria iria ikoretwo ikĩoneka kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ma maternity. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 10 ya ngathĩti ĩno. Ngathĩti ya The Standard revealed faces of Shakahola killings. Nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo kana andũ arĩa andũ makwĩrĩire mũtitũ-inĩ wa kũrĩa Shakahola na kũrĩa marakĩgĩrĩte mĩĩrĩ ya endwa ao. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo na njĩra nene, na rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ mathukuru kana kĩrĩa gĩgũcũngĩrĩria mathukuru ma public makorwo makĩhinga mbere ya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhinga. Wagi wa mbeca nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation page-inĩ ya kana. Thikĩrĩria ũhoro wĩ haha. Thirikari nĩ yugĩte atĩ rĩu makiri ma aruti a wĩra na makĩria honge-inĩ itiganĩte cia gĩthirikari na makĩria arĩa marutagĩra wĩra at least 140 kana honge cia gĩthirikari 140 marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩrwo nĩ mawĩra mao. Gĩtũmi nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte atĩ ĩrĩ na ikinya kana ĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩnina honge ici itiganĩte, na makĩria gũkĩrĩkana atĩ ikoretwo igĩtwara kĩndũ gĩtagwo ti thirikari ya bũrũri
wa Kenya hathara kumanagia nacio gukorwo ikihuthira mbeca nyingi. Honge ici cia githirikari ririkana ati ikoragwo ikirekererio mbeca kuma kuri treasury ikarekererio honge-ini ici, na muigana wa mbeca iria irekagererio mageria kurora na mbeca iria icokagia ugakerekana ati mbeca ici ithiete riu na mbere na gukundira gukiri uguo kwirikanite ati gukinyiria riu kuri na parastatal kana honge cia githirikari 290 na gukirekana ati 80 tu no cio tungiuga ati ni ciraruta wira na njira iria yagirire. Koguo ni gukiuga ati parastatal 210 ni ikoretwo ikiruta wira na njira ya hathara na makiria gutwara hathara bururi wa Kenya. Ugithikana maya magithiaga na mbere riu matongoria kana ndoria marugamirire these parastatals ni megwikora haceke kuna ati muthi wa Jumatatu kiumia giki kana kiumia giukite ni matanyitwo gukorwo magikinya mbere ya ruhonge rwa treasury guku bururi-ini ruria rutongoragio ni CS Njuguna Ndung'u makorwo magitariria gitumi gia thirikari kwaga gukorwo ikihinga honge ici. No na gukiri uguo ni kwirikanite ati hatiri undu ungi rutanganja kuna ati thirikari ni ituite itua ria kuga ati ndigukorwo ikirekereria mbeca kuri honge cia githirikari iria gukirikanite ati gutiri kana gutiri kindu gigwitwo returns irakorwo igicokereria. Undu uyu ni wonekanite gukorwo ikinyiririo na njira nene ni President William Ruto, na kuri ugite ati kuhuthira kwa kana kuhuthika kwa mbeca cia muingi na njira ya gutigirira ati ni marekereria kigina kuri honge ici gutigukorwo ugithi na mbere na njira ta iyo, akiuga ati hatiri undu tanganja honge icio maundu ni meri either ruhonge ruru ruhingo ona kana honge icio ciko kindu gigwitwo maja ni kuga ati ruhonge ruru na ruru ruria rungikorwo kana rungirekana ati no rurutithanie wira no cikorwo ikinyitithanio. Kurikanite ati o mwaka thirikari ni koretwo ikirekereria muigana wa ciringi trilioni 3.7 3.7 trillion kuri kindu gigwitwo these parastatals. No gukinyeria riu kindu kingiuga kana kiria tungiuga ni returns iria icokete ni return cia bilioni 5 na trilioni 3.7 igitumi kinene gia President kuga ati undu uyu no muhaka riu utigirire ati ni wakinyanirio imwe cia honge iria ngatheti ino imurikite kana uthuthuria wa ngatheti ino imurikite ya The Daily Nation ni ati ni honge imwe cia iria imurikitwo gukirikana ni kana undu uyu gikinyanira ni ati kana ni hamwe na ruhonge rwa Kenya Ports Authority ni rwo KPA, Kenya Pipeline, Kenya Ports kana Kenya Airport Authority, Kenya Electricity Generation Company ni itagwo KenGen, kindu kiwikaine ta Kenya kana ruhonge rwa Kenya Railways Corporation, Kenya Broadcasting Corporation KBC, gatagati ka igitiganite ari hamwe na East African Portland Cement Company. Ici ni honge cia githirikari na iria kwirikanite ati ni koragwo ikirekererio na kana mbeca nyingi ni ikoragwo ikirekererio no gutiri kindu gicokaga. Gukiri uguo undu no wonekanite kuhutia nginyanagia kindu gigwitwo ti mathukuru, kuona ati ona mathukuru muingi kana maigi ari hamwe na thukuru wa Jomo Kenyatta University, uruhumwe thukuru wa JKUAT, thukuru wa KU, gatagati ka mathukuru mangi maingi kwirikanite ati mari na thire kumanagia na kindu gigwitwo pending bills na makiria mathire maria mokanaga kumanagia na maundu matiganite guku. Koguo thirikari ikiuga ati iri hatikaini ya gukorwo ikihinga ona kana gukorwo ikinyitithania some of these parastatals. Uhoro uyu kamurikwo page-ini ya kana ya ngatheti ino. Tuthie page-ini ya 6 kana uhoro wigimainie na thirikari na ni kiugite ati civil servants kana aruti wira gi thirikari na makiria aria makoragwo makiriha nyumba na makiria cia githirikari ni kuri nyumba itiganite iria ikoragwo cia githirikari ni matanyite gukorwo makiongererwo rent iria makoragwo makio gukirikana ati aria makoretwo makiriha muigana wa ciringi 30,000 hari nyumba iria tungiuga nicio 3 bedroom ni matanyite gukorwo makiongerera undu uyu kana mbeca ici ciongererwo nginya muigana wa ciringi 56,000 56,829. Mundu ikaine ta PS Higa ni ugite ati ni arikitie ru kwandikira kindu gigwitwo ti thirikari na makiria okugerera kana kugerera kindu kiwikaine ta nyumba ya iciriro ryo parliament irwa akimera metikire kuhitukia undu uyu na gukirikana ati riu ni guteithiriria na njira nene thirikari riri thiete riu na mbere na kuga ati ni rageria mitaratara iri yagirire gutigirira ati ni monganie mbeca kuri muingi. Maya magithiaga na mbere ni kuri nyumba cia githirikari hari hamwe na kuri mwena wa Jogoo Road guku ni mucie munene wa Kenya Nairobi na iria kwirikanite ati ni cio andu
gwitwo public servants na gukirikana ati amwe ao riu megucungirerio gukorwo makiriha nyumba cio kuma ciringi 90,000 90,000 to 100,000 Kenya shillings. Gukiri uguo akiaria mbere ya kamiti ya bunge igie kindu gigwitwo ti nyumba guku bururi-ini mundu ikaine ta Hinga ni ugite ati in the financial year 2021-2022 macio ni mamwe ma maundu maria matanyitwo gukorwo akiuria thirikari ikiuga ati gutire mbeca mongereire no akiuga ati undu ni guteithiriria hari gutigirira ati undu no akinyanira. Gukiri uguo kuri na nyumba 56,892 na iria thirikari ugite ati undu ungikinyanira ni megukorwo makirogota mbeca nyingi itemini ria gukorwo magitigirira ati undu no wakorwo gikinyanira. Uguo ni mundu ucio ni mundu gwitwo PS Hinga akiuga ati andu aria maikaraga nyumba cia githirikari mwithagathage gukorwo mukirika rika mihuko-ini yanyu itemini renyu gukorwo riu mukiriha kindu gigwitwo nyumba cianyu na bei ya kana ni wega umenye ati gwa kahinda ka miaka makiria igana gucio ni 20 na andu matire mongererwo kindu gigwitwo rent uria mari hagatene no uguo marariha koguo. PS Hinga akiuga ati undu ni guteithiriria hari gutigirira ati thirikari ni yarogota kigina makiria. President Ruto page ni ya 8 ni mulikite horo wi kindu gigwitwo Ruto CAS position to cost arm and leg. Haya horo kirire haha haya uhoro ni rikete kubuka ati riu uhoro wigi andu megwitwo ma CAS dikana ati andu megwitwo ma CAS ni makurirwo magipropose na makiria ni thirikari ya President William Ruto na makiria aria kwirikanite ati mago no ukorwo mari 23 no riu gukirikana ati riu thutha wa guthikiririo kwa the second bill in the national parliament undu ni wonekanite riu tate ungihe mundu gwitwo President William Ruto kindu gigwitwo liwe ya gutigirira ati andu aya no makorwo makiongerereka. Gukiri ugo ni kwirikanite ati CAS aya matanyitwo ru gukorwo makirihwo muigana wa ciringi 700 makiria no hau ni nguka ni gukuhutiria na makiria mbeca iria megukorwo makiinukia. Gukiri ugo ni kwirikanite ati angikorwo giturwa giki gia CAS ni gikuhitukio na gikiro katiba-ini ni undu ugucungireria mukenya wa kawaida gukorwo akirikarika muhuko-ini wake itemini riake gukorwo akiruta mbeca makiria. Gatheti ino ni taririe na njira nene allowances iria andu aya marikoragwo makiheo. Gukirikana ati ituro ici cia andu aya megwitwo CAS ikoragwo cia andu aria magwire ithurano no magakorwo mari andu a hakuhi muno na uria wi wathani ni President Muhuruku Wira Uhuru Muigai wa Kenyatta niageretie kurehe kindu gigwitwo ma CAS guku bururi-ini no undu uyu kionekana gukorwo ukihutio na njira nene itemini ria gukirikana ati undu uyu wari mugaru na katiba. Riu ni uthiete kuri National Assembly ugathikiririo ria mbere na thikiririo ria keri na undu uyu ugithikiririo ria gatatu no hituke ni kuga ati President William Ruto ni agena kindu gigwitwo liwe ya gutigirira ati andu aria 50 endekithitie mariho kana makorwo mari ma CAS ni makorwo makihituki. Uhoro nduri hau uhoro wi haha kuringana na gatheti no netariria ati CAS umwe arainukagia muigana wa ciringi 780 780,000 alicio kindu gigwitwo gross salary. Mbeca icio nduongereire kindu gigwitwo allowance ona kana airtime ne gukirikana ati mundu ucio arinukagia mbeca nyingi gukira mubunge wa kawaida ainukagia ciringi 710,000 na gukirikana ati maundu macio mothe makorwo makiongererwo ni kuga ati mundu ucio ni gucoka aheo kindu gigwitwo ti kindu allowance ya 480,000 na kenda mundu ucio ni gucoka aheo kindu gigwitwo ti kana house allowance ya 165 acoke aheo kindu gigwitwo mbeca ingi iria ikiri muigana wa ciringi 155 kwirikana kana kuringana na ruhonge rwa urihi wa ma kindu gigwitwo mishara guku bururi-ini SRC ni rugite ati gicunji giki ni gitanyitwo gukorwo ikiongerereka na njira nene gukirikana ati undu uyu ungihinga kana undu uyu ungihitukio ni National Assembly ni gukiuga ati ni undu gucungireria muingi gukorwo githii hathara nene. Gukiri uguo ni kwirikanite ati andu no mariheagwo airtime kana iria tugikiuga ya ukihura thimo muigana wa ciringi 20,000 o mweri utatarite ati mundu ucio ekiumbe ndumucariirie wabici yake na ningi ni kwirikanite ati no muhaka ariheagwo mabitha a borithi a kumurangira ni kwandikirwo wira ni thirikari oro hamwe na gutigirira ati nyumba iri raikara aruti wira aria manaruta wira ko ni megukorwo makiandikwo ni thirikari. Gukirikana ati mundu uyu ugwitwo CAS umwe arinukagia kimanjika kia mbeca nyingi ona ikirite milioni 1 o mweri. Korwo mbeca ici no ihuthike na njira ingi kuringana na gatheti ino ni tariria ati korwo mbeca ici no ihuthike na njira iria yagirire no iteithiririe na njira nene hari gutigirira ati ni cia riha kana cia kurigia kama thukuru ituri-ini itiganite na iria tuonete arutwo magithomera nja
ona ningi mathibitari maria kwirikanite matire na dawa korwo mbeca ici no ihuthike na njira iria yagiriire itemi handu ha kana handu ha gukorwo igithondekera andu mieke ya mawira ni mbeca ingihuthika na njira iria yagiriire. Page ya kanana igatariria uhoro ucio. Gatheti ya The Standard haya page-ini ya kaigana page-ini ya kana ya gatheti ino kana page-ini ya gatatu ya gatheti ya The Standard riu ni tariirie na njira nene kigiriko kiria kirari kuria kana kirari muthenya wa ira na ni thutha wa andu matiganite gukorwo makigira miri ya endwa ao na aria makwiriire mutito-ini wa Shakahola makikuruka kana magikuruhanio na Odini Muogomu uria watongoririo ni mutungatiri muogomu no uria uikaine ta mundu gwitwo ti Paul Mackenzie gukiriguo kana kare na mundu umwe uria uikaine ta William Ponda na kuria augite ati na kana ni arathiite gukorwo kigira miri ya andu matiganite ari hamwe na nyina mumuciari murwanyu kwa uikaine ta Brian Maisha oro hamwe na andu megwitwo nephews aria marakwirikana aria kwirikanite ati makwiriire mutito-ini uyu wa Shakahola kuringana na Kenya tariria ati imwe ya miri no ndirakoretwo ikihota kuroreka kuona ati ni miri yabuthite na kuringana na muthuthuria wa miri na makiria wa githirikari Johansen Odur agakiuga ati miri 34 tu no yorikite gwikwo kindu gigwitwo DNA gukirikana ati iyo kana miri ingi iri tigarite no irathiru na mbere na guthuthurio gukirikanite gukana ni kwirikanite ati family itiganite ari hamwe na family ya andu angi ni maraugite ati andu ao mari kurikana magirire mutito-ini wa Shakahola mwaka wa 2015 na kuria kwirikanaga ati mathiaga mahoya kana kindu gitugwo fasting na mauma fasting magacoka mucii no undu uyu nuguo wacokereire guthi wakereirie nginya hindi iria mekorire ati riu ni marero mehinge nginya nagia makue niguo makone mwathi wao uria tutamenyaga no gukiri uguo Isaac kana hari na mundu gwitwo Isaac no uria wokwirikanite ati ari abitha wa borithi na kuria ataririe na kigiriko kinene akana mutumia ni ataririe ati Isaac no uria muthuriwe ari abitha wa borithi akorirwo agiteanirie kana gutiga wira wake quit his job na ke mutumia wake na ciana ciake ithatu oro hamwe na nyina mumuciari na akimatwara kuria mwena wa Shakahola ucio ni mundu gwitwo Ponda uria rataririe uhoro uyu ukirikana ati aragithiite gukorwo akigira miri ya andu aya ririkana ati mutungatiri muogomu Paul Mackenzie ni uria wakorirwo kihunjia Odini Muogomu na makiria guguria eraga andu makorwo makihinga nginyanagia makorwo magikua kumanagia na kiria kwirikanite ati ni megukorwo makiona mwathi wao gukiri uguo miri makiria nireketie guthi na mbere na kurekererio gukirikana ati miri no to yothe kurekererio kuona ati family ingi ciugite ati itiri na mbeca cia gukorwo ikirekereria kana igikorwo ikioya miri ya andu ao na aria makurire mutito-ini wa Shakahola gukirikana ati riu ona ingiti miri ingi ni kindu kigwitwo skeletons ni gukiuga ati mwiri ucio no wakuite no gabutha biu igatigana mahindi matheri. Tugithi page-ini ya kana ni kwirikanite ati riu namo mathukuru mari hatikaini ya gukorwo makihingwo mbere ya uria magiriire kuringana na andu matiganite na makiria kuma gatheti ya The Standard na aria matafanetie uthuthuria ni mugite ati wagi wa kigina gia kuigana ni undu wa maundu mamwe maria macungiriirie arutwo gukorwo makiinuka na makiria tene ya uria magwo ni gukorwo magikiinuka ririkana ministry ya githomo guku bururi-ini ni ministry ire koragwo hetwo kigina kiria kinene guku bururi-ini na kuringana na murugamiriri wa mathukuru ma Kenya Primary Schools Association Kepshare no uria uikaine ta Johnson Zioka ni ugite ati riu ni hakinyete handu makaremo ni gukorwo makiramata mathukuru maya na njira iria yagirire akiaria na gatheti ino ya The Standard ni athitiru na mbere na kuga ati riu aciari ni mbere na gutumirwo message cia gukorwo makigira ciana ciao kuma mathukuru-ini kuona ati mathukuru mamwe matiri na indo iria ciagire ni gukorwo ikirugamira arutwo riri mathiku monekanite guthi na mbere na gukorwo makiunika in January kana mweri-ini wa January National Treasury ni ritongoragio ni CS Ndung'u ni arekereirie muigana wa ciringi bilioni 31 guturuma 34 na kuria kwirikanite ati mbeca ici ni cia guteithiriria mathukuru nona gukiri uguo ni gukoretwo na maundu matiganite ari hamwe nginya na mathukuru maya kana irathi cia junior secondary na iria kwirikanite ati ni imwe cia irathi iria cionekanite gukorwo ikihutio na njira nene kuona ati mathukuru mamwe kwirikanite ati matiri na arutwo a kuigana kana irathi cia kuigana ona thengia ya arutwo gukorwo maingihite riu undu uyu ukirikana ati aciari ni megukorwo makiinuka kana makigira ciana ciao cinuke mbere uria magiro ni gukorwo magikiinuka uhoro wegie marigitari guku bururi-ini niguo gukorwo ngitiri hanaguo na ni ati mugomo wa marigitari nduguthiraga watira
Haya, uhoro uyu ni murikitwo page-ini ya gatano ya gatheti na kuria kwirikanite ati maabitha na makiria kuma ruhonge kana honge itiganite cia marigitari guku bururi-ini ni mathitiru na mbere na kuga ati mateta mao mati maraiguo na makiria ngirimiti iria yandikanirwo mwaka wa 2017 kuringana na Dav Giatela ni ugite ati hari bata wa undu uyu gukorwo ukihinga kana ugikinyanirio na njira iria yagirire ta uria mandikanire no turi uhoro-ini ucio wigi marigitari reke nguthomere riboti haha gatheti-ini no ya The Daily Nation gatheti iria gukorwo ngitiriha nayo uhoro wigi kana tukiuma uhoro-ini kana turi uhoro-ini wigi mathibitari guku bũrũri-inĩ rĩu nĩ ati uhoro nĩ ubukite ati aciari na makiri aria magiaga ciana kuria mathibitari-ini kana andu aria tungiuga niyo pregnant women in the country na ba ya andu aria makuaga na makiria ciana iria ikuaga kumanagia na gukua kumanagia na wagi wa kindu gigwitwo enough facilities na beno nionekanite guthii na mbere na gukiambatira kuringana na uthuthuria uria urekitwo kaunti-ini cia Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Bungoma, Taita Taveta, West Pokot, Makueni, Siaya, Isiolo na Garissa counties ni kwirikanite ati na kuria kana mathibitari 67 ma public ni kwirikanite ati report iria yarekereirio mwaka muhituku ni yugite ati na beno ya andu aria makuaga kumanagia kana mwaka wa 2017 na beno ni ongererekete kuma andu 409 riu ikirugamira andu 1000 na magana kana 1053 kungi muthuthuria ni wonekanite ati kana ciana iria ciaciarwo kundu gugwitwo incubators iria iriku itikoretwo ikimaigana na njira iria yagiriire undu uria rugucungireirie aciari gwikora hatikaini na makiria ya ciana icio gukua kumanagia nginya na wagi wa oxygen kana mifaifu iria yagiriire honge itiganite cia githirikari igakiurio imurike undu ucio na njira iria yagiriire uhoro kana macio no mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo mahetwo wari gatheti-ini citu cia muthenya wa mothe ageni akwa tugucokereria na uru tugucokereria na kiuria giki kia andu megwitwo the CAS guku bururi-ini kwirikanite ati CAS arainukagia muigana wa ciringi 780,000 utatarihite hindu gigwitwo allowance ya nyumba, allowance ya gari, allowance ya maguta, allowance ya kindu gigwitwo maabitha borithi kuona ati o CAS ni kuheo maabitha kumurangira na aria mari mumaga thutha ona ningi utatarite wabici yake riria igucungiririo kwandika moingi turanie wira wa ma CAS aya ugukorwo uri uriku riri o minister akoragwo na andu megwitwo PS kana andiki akaru koguo kiurie kiu na maingi nicio tugucokereria nacio ndereti-ini itu ya muthenya wa muthikerekai-ini ria itu ria keri twambe twikirie guku ni kwa Muthingi TV kuria mwena wa Facebook tutirakinya na njira ya imwe kwa imwe koguo no ukorwo kiania na ithui @Muthingi TV twambe twikirie turacokereria gutiri ngware ebiso nikio na ithui ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia Tunathekaga indo cia thukuru kuma baby class Giandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake
mwana ena right yake na mwana we ni innocent Yoto iriko na muthuri na mutumia ai toko na indo ikwari watho ni witikiritie ciana icio utigirwo Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu noherero hari na muti hau lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ugemu. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tuko biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu ta maya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Ni urabatara kugura credit ya thimu yaku riu ni undu muhuthu no guthi haria ha M-Pesa wikire paybill number nio 33 account wikire namba ya thimu yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit.
mwaka na Lotto Jijenge Boost. Kila siku kuna guaranteed business boost worth 100,000 na up to 1 million ndani ya hourly draws. Jipange nyumbani na 100,000 shopping vouchers. Boost biashara yako na 1 million or a brand new Toyota Probox kila wiki na up to 200 million shillings ndani ya Grand Mega Jackpot every Wednesday and Saturday. Changamka, jiboost na ujipange na Lotto. Ingia M-Pesa Paybill 77700. Account Muvingi. Amount 50 bob to 2,000 na ujisort na Lotto Mega Boost. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 000898. Changamka, cheza Lotto. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Hihi nĩ ũramenya ũrĩa Zenawi Real Estate ĩcenjetie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ gũkinyanĩria iroto ciao. Na rĩu tũrakũrehera Juja Gardens Phase 6 na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja tũgakwenderia mũigana wa ciringi 850,000. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ na ready title deed. Kĩrĩa ũrabatara no kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 30% harĩ ĩka ĩmwe ũkegĩra na bloti. Ririkana mĩgũnda ĩno ĩrĩ na maĩ, thitima na barabara njega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere mwena wa Ruiru Gĩtuamba Plaza, second floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0794880000. Namba ya thimũ nĩ 07748888. Kifugu. Pata title uitwe bosi. Gũtirĩ ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi.
Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo equally. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endo aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ. Makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu ndohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Muthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria magwĩtanio na kamuciĩ. No to kamuciĩ tu amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Muthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cianyarara muthu umenye mutumia ũcio no monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi.
Nĩũrabatara kũgũra credit ya thimũ yaku. Rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ. No gũthiĩ harĩa ha M-Pesa. Wĩkĩre paybill number nĩyo 33 account. Wĩkĩre namba ya thimũ yaku. Ũcoke wĩkĩre mbeca iria ũrenda kũgũra credit. Anza mwaka na Loto Jijenge Boost. Kila siku kuna guaranteed business boost worth 100,000 na up to 1 million ndani ya hourly draws. Jipange nyumbani na 100,000 shopping vouchers. Boost biashara yako na 1 million or a brand new Toyota Probox kila wiki na up to 200 million shillings ndani ya Grand Mega Jackpot every Wednesday and Saturday. Changamka, jiboost na ujipange na Loto. Ingia M-Pesa paybill 77700. Account Muvingi. Amount 50 bob to 2,000. Na ujisort na Loto Mega Boost. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 000898. Changamka, cheza Loto. Haya, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 45 nĩ gũkinyĩte thaa igĩrĩ yatigia ndagĩka 15 gwa kahinda ka ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 ciũkĩte. Rĩu tũgũkorwo tũkiumbũrania maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na marĩa ndagũkorwo ndagĩgũthomera na marĩa me ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩheo warie nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwitũ President William Ruto na kũrĩa kiugĩte atĩ hatarĩ nganja iroho nĩ kuongerera andũ megwĩtwo ma CAS na kũrĩa Parliament nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo the second hearing na kumanagia na hau nĩ tũgũcoka tũranie atĩ korwo iturwa ici nĩ igũthondekwo nĩ ikinya rĩega wa mbere kana kũringana na Wanjikũ nĩ ikinya rĩũru. No nĩ njũĩ kũringana na Wanjikũ nĩ ikinya rĩũru kuona atĩ kwĩrĩkanĩte atĩ CS ũyũ arĩinũkagia mũigana wa ciringi 780,000 na ti ta mũmbunge ũrĩa akĩinũkagia the allowance na kĩkĩ. Mbeca icio ciothe ciongerererio athuthuria matiganĩte maũndũ ma kĩũteti amwe makauga ũyũ nĩ ũndũ mwega, amwe magakiuga atĩ mĩeke ya mawĩra nĩ ĩgũturwo, angĩ magagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ aya nĩ andũ megwĩtwo ti ma MP kuonania kana ma CAS kuonania atĩ kĩũria kĩnene kĩa nĩkĩo marĩkaga igĩthiĩ na mbere na kumbũka. Niĩ wanjũria ndiũĩ na nĩ kũringũrũmĩrĩra ũrĩa ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩirie no nĩrĩ na athuthuria kwa maũndũ maya na arĩa tũgũkorwo tũkĩrora kana twenjire ũndũ ũyũ nĩ kũringana nawe. Ĩtĩkĩre gũkũrũmanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV. Twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ na atakĩrĩ nganjĩre ũhoro-inĩ ũyũ wothe. Ngatho cia mwanya once again nĩ gwĩtĩkĩra kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ agĩthia kwani marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Rũcinĩ wega gwĩ thayũ mũndũ na thayũ mũingĩ, kwĩna thayũ mũingĩ. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe hanya kangĩ. Good. Karibuni sana, ndenda mũgeithie mwĩroreri wakwa mũkĩmũririkanie o mũndũ rĩtwa rĩake na ũrĩa ũgĩkaga kumanagia na hau tũingĩre ndeto-inĩ ya mũthenya wa mũthenya. Mr. Dennis twambie na right nĩ ngatho bwana Kariuki nĩ kanya kau na eroreri a Muthingi TV. Njĩtagwo Dennis Ndegwa ndereba, nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Laikipia na gĩkena nĩ gũgĩkorwo ndĩ gũkũ na ndongoragia mbeũ njĩthĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Africa ũndũ ũmwe na gĩkĩ gĩa gĩgatagatĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Youth for Youth Africa. Right. Karibu sana. Kũrĩa Laikipia nĩ mbura nĩ ikinyĩte? Kũrĩa gwitũ gwĩ thayũ. Nĩ bataraitha rĩu twetereire ya thirikari kana yanyu nĩtwakĩrĩtwo thirikari nĩ ĩratũrehere bataraitha nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrika mĩgũnda. Andũ a kũrĩa gwitũ tũrĩ arutĩri wĩra na moko maitũ na nĩkĩo mwene Nyaga agĩtũrathimaga. Haya, mũndũ gwitũ Mheshimiwa Kiboko, karibu sana. Niĩ nĩ gwĩcokia ngatho cia mwanya kwĩ Muthingi TV na Ngai gakĩmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe kahanya kangĩ gũkorwo twĩ haha mũthenya ũngĩ
na ngiuge hamarito amako jetagwo kibuko wa ndungu ibatithio ngetwo fita nyumite kuria Kikuyu kana thini wa Kiambu county na kuonjeria ngenjoragiria huku Nairobi na ngakira andu aitu twikuo matigakimake tukite ha nigetha tugiteithanie gugithathaura maundu maya ndigano ya ukihana haya koguo ruha tuna county igire tuna county ya Kiambu na county ya Laikipia maundu maya riu nituko tukirikira na njira iria yagireire tukiambiriria mundu gwitwo President William Ruto na makiria wa murani-ini wa andu megwitwo ma CAS twambiririe hau kwa muru kwa CAS umwe gugucungiriria muingi akorwo akiingira muhuko-ini na kuria kwirikanite arinukagia kimanjika kia 780 na tita mubunge uria inukia 700 Michael ucio ni mubunge wa kawaida hindi ndagitarirwo allowance na maundu mangi matiganite tukwambia na mundu gwitwo Dennis woni waku ni uriku uhoro wigi andu aya megwitwo ma CS njogu igithinjwo ni bataraga thinji na no taguo ministry cia guku bururi-ini kana CS ni tateithiriria minister ririkana gutiri principal andikagwo cukuru utari deputy kothi iria Kenya wandikagwo utari munini wayo no ta minister kana CS ni undu ucio ni nyonaga rimwe ministers makiremwo kudeliver ni tondu so like tuge thirikari yo na uge wayo kuma thirikari ya mugathe Uhuru Kenyatta nionete ni wega tukona ateithiriria ya thirikari wakeri ici ni job opportunities na duati wena nini toy mundu mwe ungiona wira na mwecimu gifuko haha ni akoragwo ahunitie andu aiganona haria hao ona ni ahota gukuria itura ria kuria kwao kumbe ni opportunities ciagire kuheo andu andu makinyanirie ikiro cia gutuika mawaziri andu maekoretwo na experience ya leadership na andu megwituteithiriria gwikuria bururi uyu na ni tondu wa kindu gitagwo service delivery ni thayo koguo kuringana nawe andu aya mesawa ni maneo wira ni mambiririe wira andu ati hindi mambia kuruta wira muhinde ya mugathe Uhuru no tuonete makiruta wira ona rita riri ria Ruto igoti ni ritige kurehe challenges ici na parliament ikirire maundu maya na imwerere me serious na andu matie kuingiriria siasa uhoro wa service delivery right good mundu gwitwo mushumo kifuku diwoni waku ni kuiguru rigia ndo megwitwo ma CS na makiria tobi how 2010 twahitukirie constitution na tutiarie tukiuga ni tweheria giti kia assistant minister na CS ni giti kia assistant minister igitwo ku describe rero rutagwo tandara ko thirikari-ini kana ona no gikoragwo thirikari-ini ya kuria Kiambu county wira urutagwo atiriri wira wothe wa ministry mundu munene wayo ni permanent secretary PS no ko boss ai ko ruguru ake wai ko kuina ama director na andu aria giothe mekuthi aria giothe anene methini wa ministry yo gugagithikia ndanginya hindi akurithi kwi mundu wi haria kiando hataga koguo hena structure njega muno ithite gwi PS nake PS ni atuikaga answerable kwi minister nake appointitwo ni mundu gwitwo president to mwaka akona knowledge ya ministry yo to wira wake ni kuheo horo ni permanent secretary uria qualified atirire moshi mwanyambe ngurenge koguo minister to muhaka kora knowledge ya undu to muhaka tondu tari ure ona tauta me andu aria tumekoretwo thirikari ni ona tauta ona kithure kidikire nikaikiri athomera wira wa security thiwe tu wakiri to muhaka we wira waku wathia hena andu aria mandikitwo wira to gwake ni kuri PS wancoka tugithigwa moshina ma commissioner ma borithi na regi na ministry ingi ciothe ri kihana we wira waku appointed as an executive ni president umu represent thini wa ministry yo nigetha kungiko kwina any direct no wira waku hasari ni ko appoint board of directors na board of directors are parastatory ikure muno na tigo ki appoint ato iskiuma kuri president igagiuka kuriwe kuko as per the constitution of 2010 gitigia CAS gitigia assistant minister gitire ho no ni giokire gigikirietwo kuko as per me ni nani hadi na woni wakwa maoni me woni wa mbere gitikiu kuringana na magoti ni unconstitutional which is true haya wakeri the other problem I have with the position ni problem wigeri problem ya mbere agikorwo ni mundu ta muthuri uheagwo muthuri ni athite university na akarikia kwaria ma na ndiwe ni experience ire kwigitukirora akure tota ni muronye Senegal magithura president wa miaka 44 na ni agutongoria
mwanake uyu ni athomete agathomithio kwa muhano ndimutume nake haha athoma githomo giake akariki agakorwo mutongoria university but instead of that turoka guthambia mundu urari governor mundu urari senator mundu urari women rep mundu urari parastato fulani no turoka guthambia wakeri mbeca icio ni turoiga kaingi ati bururi uyu na nithu aria twigukuja ni turaigwa fiu ati gutire na mbeca tikanyamuka kacungi gaku kanini karia uigite haria uigite ni ura feel effect ati ni magutire na mbeca gutire, the money is so scarce ni uri wacoka twayuka twakiongerera itingira riu cikwongerera itita kibau na ite kibau o mwaka andu mundu arinukaga na milioni 10 paia ungitara mbeca icio ci computerize wega uciike addition na wike maundu maya mothe makoragwo ho ni milioni 10 andu twendire icio ni mbia cigana turi rusaga every year keturani atiriri he handu wa gwetana na itanaikiria moro mundu gwitwo Dennis ni ndaheo ministry nine ni minister wa kindu kina ko urenda kunjira to muhaka ngoro na ujuzi wa niki kirathi na mbere hari kaito takione that is why ona ndora mekuri toto kiuge that is why you have ministries ikegwa asa itingigwa tondu warire watongoria tie kindu tari na yake undu mwe gukwira ni uyu mundu uri heldagwo responsible for particular ministry no rovetagwo ni parliament uririkane ithu ni ithu tuthuraga parliamentarian yes twa mathura magathie parliament as per the constitution wira wao na bemo ni kuvote permanent secretaries ndocio niwe accounting officer ucio no sainaga maundu na no sainaga nginya cheki gutire hindi minister agiuka gusaina cheki it's very hard maundu maria sainaga ni very few initially na pa the constitution na daire gusaina kindu mundu ri accounting officer no ri uthondekaga budget agathondeka maundu mothe ni mundu gwitwo PS takia nguhe muhano thini wa kambuni citu thini wa kambuni citu tauni ino ngona kambuni yakwa ya Grape Insurance Company nie appoint mundu gwitwo CEO no rira na kambuni hiyo no ni remain chairman ni wakwa ni ku attend board meeting ngakora maundu maria mabangite na tugakimenya haria twiranie ni megukinya ni no every day mundu rokaga thini wa kambuni kuruta wira ni mundu gwitwo PS no anyita ucio ni relation no minister ni yakwitwo mucemanio na hana represent ni arathi hana ni guturu wendo kuma tumbaundu maria guko athondekirwo benchmarking cia ni getha maundu mamba ngindu gitagwo ri political will menda political thini wa minister political power matumagira minister nake minister agathi ku president mundu gwitwo Dennis no tugetirwo no na CS gutire handu arokira aya aiko nikirutura ni atiriri aya niguka hau mundu gwitwo Dennis tucoke hariwe he handu watugeterwo uhoro wigi kindu gigwitwo job opportunities twikiritaga job opportunities ishikuringana nawe kotarona kana wajikunera hatirika kuona ati nowe ekurikarika muhuko ni gwodo ya makoro makiamukira mbeca cio ni ngatho muno wana nduati na ningena riria mheshimiwa Gifuku araria tondu for example danauge na thina na ite icio cia CS auga ithuĩ no twandĩkwo ta nake na ti ũru na ti woni mũru yegũgĩkorwo ena woni ta ũcio wa kerĩ njuge nĩ atige kũhĩngĩcithania thirikari ya county na thirikari area ya nene national government county ni gukona mundu witagwo chief officer na ni ndiraigua ta hĩtithania roles cia chief officer na roles cia PS na no wega ndimuririkanie ona minister vetagwo ni bunge na koragwo akienda gukinyanĩria ikero cia bunge wa kerĩ ni wega twire mwiroreri wa Muthingi TV ati nima ite cia ma minister ikoragwo iria ciitagwo political seats thini wa ugayani wa mahinya hari ite cibatara goodwill ya kindu gitagwo politics tondu riu president ni agubatara andu aria ekudeliver na wira kana ekudeliver na agenda for example Ndagĩtarĩ William Ruto president witu wa uko bururi ni ari assign kana ni ari agenda yake ya bottom up ya gutigirira ati mbeca ni cihota gukorwo igitunyira guku thi mashinani riu niho appointaga andu metagwo waziri kana CSs maiko makimuteithiriria gutigirira aria mara understand uria president aimite so kurane ministry
nä ũrabatara gũkorwo na experience ya kĩndũ kĩu nĩkĩo for example Madam Nakumicha nĩ ũkũigua ndeto ici gĩkiuga nĩ arĩ na diploma in health na tũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũregemera na health no harĩ andũ erĩ mandĩkagwo ta ma minister wa mbere nĩ harĩ acio political goodwill kana ateti na tondũ rĩu ministry ndũngĩmĩihũrĩria ateti tondũ nĩ kũgĩa ũteti tondũ mũteti ahũraga kĩ ũteti hagwa andũ angĩ metagwo technocrats for example mũgathe wetagwo Matiang'i nĩ twakĩmuonete na nĩ ahotete kũdeliver nĩ tũkĩonete mũthuri ũyũ Gĩthure Kindiki nĩ arakĩgeria gũkĩdeliver ihinda-inĩ rĩrĩ so thirikari nĩ ĩcaragia andũ metagwo technocrats arĩa magĩkoragwo magĩteithĩrĩria andĩki akaru na no na thirikari nĩ ĩrĩ ũigĩrĩrĩki for example tũtingiuga Kĩbico ũrĩa wakĩrĩ PS wa interior security atĩ ana uge wa uthigari no ũngĩthikĩrĩria history yake ena administrative history nĩ fataraga andũ ta acio ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku kĩa ithuĩ kũrika mũhuko thirikari ĩrutaga wĩra na budget na budget kĩrĩa ĩkaga nĩ gũproposagwo mbunge-inĩ itũ ya bũrũri na mĩcara ya andũ aya ĩgũkorwo proposed kũrĩ mbunge itũ ya bũrũri kumbe mbunge hahatukia no tuge to cut some cost to meet whatever they are doing na no ukore nginya makirehe input nyingĩ mũno for example kuri maũndũ maingĩ mũno mahũthagĩra mbeca cia mũingĩ na matikoragwo for example makionekana ihinda rĩa campaign niĩ nawe no tũririkane nĩ kwahũthĩrirwo bilioni ciathiaga 10 ici cirarĩ na cira na Madam Okango akigeria ku explain ũrĩa bilioni 10 ciagĩthire na mbere nĩ wega gũtarĩria mheshimiwa Gĩbũkũ atĩ bilioni 10 nĩ mĩcara ya andũ aya ya mĩaka 20 ĩgũka kumbe ko no gũkorwo gũkĩrorwo tũmaũndũ tũu na njĩra njega na ateti matige kũingĩria ũteti akwa handũ nĩ hara benefit rĩ for example mheshimiwa haha nĩ aranoti wega atĩrĩrĩ akanoti itĩ cia waziri kana CS rĩ nĩ political seats so aya ateti momire nawe rĩ how do you reward them they are political seats so in short not to get itĩ ici heanagwo nĩ kũ reward it is a rewarding it is a political and that is why then no tukĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ ũkĩreward mũndũ rĩ no aguo nĩ ũkorwo ũkĩrora mũndũ gwĩtwo Dennis nĩ ho ndenda twĩtĩkanĩrie tondũ he mũndũ ũngĩreward ministry yake gwe na ministry yagwa thirikari yaku nĩ yagwa right we agree to that good how do twĩtĩkanĩria twĩtĩkanĩria yes angĩkorwo niĩ nĩ ngũkũhe ministry for example ministry ya kĩndũ ta agriculture right no ndũqualified no nĩ ndakũreward tondũ nĩ warũgamire naniĩ kana nĩ wekire ũndũ mũnari automatically Kenyans are the ones who will suffer agreed therefore tũranie rĩu atĩrĩrĩ no gũke kana no kũgĩe na a very safe way ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo minister kana PS ndagwo nĩ ũkorwo ahutanĩtie na ũteti is that possible kũringana na mũndũ gwĩtwo mheshimiwa wa mbere mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ ageririe njĩra ĩyo na ndiawakire they didn't work tondũ tũtie kwaria mũno horo wa PS is an accounting officer minister minister hindi ya Uhuru last time nĩ ũkũririkana ndiũ kana first time kana second time yageretie andũ acio technocrats andũ acio matarĩ na siasa no matiahotire ku deliver tũraiga atĩrĩrĩ we are representative of the president thĩinĩ wa ministry ohetwo na wĩra waku nĩ political goodwill nĩ ũgũthiĩ brief nĩ andũ arĩa me wabici na nĩgetha ũhote ku balance maũndũ ma kũrĩa wabici no balance the request ya kana kĩrĩa demands cia president ũhote gũcinyitana na hote ũgĩthi na mbere koguo nĩ ũhoro constitution nĩ igĩte wega mũno atĩ ma minister matige gũkorwo politician no tuoka reality on the ground tugĩkora atĩ is become nĩ kũraritũha mũno gũtuĩka atĩ mũndũ no atuĩke minister na ti politician so ndarahota ku link the two ndarahota ku link the two ends atĩ nĩ ahota kũgĩa na interest ya president na ndahota gũtuĩka effective na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ arĩ mũhuko ena kĩndũ gĩtagwo political wisdom gũtingĩgĩa na watho ũrĩa ũngiuga atĩ mũndũ wothe ũratuo minister ndagatuĩke mũndũ wa ria rĩ thĩinĩ wa constitution ya 2010 nĩ gwa propose tu atĩ andũ arĩa megũtuĩka mawaziri matigakorwo me politician na nikio tweheririe tukiuga ati tutigũkorwo na mũndũ wĩtagwo MP minister hĩndĩ ĩngĩ to twageragia kũgĩa na kaũndũ kau ga gũkorwo ati tukorwo na professional
thini wa ministry yothe but hindi atwambiire ku implement constitution ni kuri maundu me hari ndu yandikagwo haha na ni hari ndu ria uka ku implement on ground ni tuonete is so evidence yet the minister mairoko even if they are not active in the parliament kana matiri parliamentarian kana senator kana anything else ni magire ukome politician nigetha makahota gutwarithia ministries yao na njira yagire so mothe turaria nituriga ati ni kwaire ukona minister nitwaire ukona PS no gitigi kia CS no anikia na mundu gwitwo muthuri wa kuria mwanake wa kunyanya ndarwa ni atwira wega ati gitigi iki ni kia kuri wadi andu aciangi na nikio ona atai kwa muhano the presidency no makako very careful ndigakire handu hena minister na niwe boss irehe mundu gimatuike ni magi kana complain age idara heyo wira kana but now most importantly to me a president ya appointed I think 22 CS ni ngiuga tuiganire nacio tori ona hindi ya maki appointwo ni appointirwo andu a magitura thirikari-ini na tutio ruto ni thirikari ya Ruto na mundu ekaga uria ekona na thirikari yake na as much as we are criticizing him ni thirikari yake na kuruta wira na andu aria ekwenda but also it could have been job creation na nigia make more sense hindi agiathi nyandaro kwa muhano we mundu gwitwo David athi haria hangi we mundu uri ungi but according to me personal observation ni ati itecio 22 ni jiganu tutiaire go cough other more millions of shillings na mbara mekikite ni muronire muthenya wa ira tukigathe wa Gachagua munene witu akiuga irio Peter Sindwele tuendele turore mbere tuthie mbere mara mekikite kumagia ha tugwikata to improve maisha ma mu Kenya na magire no ngwite ati ona ugithia mbere no gokaroraga asa ira aroigire atiriri ndikio nigetha ndikie aroigire ati nigetha ndikie nigetha muthuri ura ki acoki aroigire ati kumagia riu guthie mbere arahoya muhera mundu ahoete muhera nginya thini wa Bible oiga ati maria the bygone let the bygone be the bygone ariga nie ni ngurekera mundu ria uhitiirie na ndu ahitiirie ranginya mama ngina Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta mandike haya tuthie haya mundu gutodeni right reke njire mheshimiwa Gibuku ati oguo ga thirikari no ni ndagitari William Ruto na o mundu ni ari ku deliver kiria akiria Wanjiku the 22 ma proposal ne Uhuru Kenyatta na keri kiria atwiriire riu Ruto kungikoro arona ake magire ukome 50 twagire tuthie twetikire na tumurathi na tondu ndaraigua thina na gitikiu kia CSK na andu 22 ri araigua thina nikikie na andu 50 twagire turathime andu aya marute wira na madeliver agenda itu ya president iria ni bottom work reke tunde mucokerie kau kare gathe wa Gachagua akiuga ni ahoya muhera rigathe wa Gachagua ni mwana witu wa ku Mount Kenya na niye twinake ihinda riri na ni wega riu ni ndakena ni kuigua riu ni maretikira kuga ni mutongoria witu ria twinake ihinda-ini ririku ihinda-ini riri na ona Biblia ni kiuga kana maandiko matheri ni makiuga mundu ari kwirira ni gubatithio gutiko maundu mangi uthamaki wa matu-ini ugaikoro wi wake na wi wito ithuothe tuthiru na mbere ria ri ohoro ithuĩ turi andu very open na ni kuri Ngai matu-ini utaconoraga andu ake na nikio hindi ria muthuri ucio hakwa in my own personal capacity arokiri aragweta ciugo icio ndire no ndungi na ndingiciria keri ni kuga riu aratwire ati turekanire na kumagia tuthie na the problem ira ndinayo tu na noyo ngwenda kuria haha ona ko ni gwituka personal ni bare ya ikuria gwitu Kiambu ya mubungo wa Gikuyu na niwe majority leader na governor na iwe thire ihani uguo rigathi aroigi tuthie mbe tondu icio the hena confrontation ile mwananchi niwe umiaga pride ya MP thie thi nigetha etikire handu ha ku fight county government ri are amisocere more money na togwitu ona kuria kungiguo guothe tuturania atiriri tugiuka gutiriha maria mamurikitwo ngathiti ni tugukuhoro ucio wa mundu gwitwo rigathi turania atiriri president ni augite atiriri indo cigwitwo parastatus iria iri kuori ni nyingi muno akiuga ati irekagiririo muigana wa ciringi trilioni makiria 3 no icokagia only 5 billion compared to 3 point something trillion neturanie kiuria giki na ni kiuria kihuthu muno nerauga imwe ininwo na ingi imerio ni iria ingi kuona ati ni irekagiririo besha nyingi wakigwa o mwaka ni mamenyaga by the end of the day ni turiheo besha ni national government mundu gwitwo Dennis ikinyare ni ikinyariega kuona ati turauga uhoro wigi andu makiri ma andu aria megute kana megukorwo magite mawira mao kumanagia na undu uhoro ni murikitwo page-ini ya kana ya ngathiti ino
140 parastatals nicio arauga ihingwo kana inginyitithanio nä ngatho muno na nä tũrarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩhũthĩra igĩna cia thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire rĩrĩa ũkuona ndagĩtarĩ William Ruto akĩona mwerekero ũyũ ũrĩ mwega niĩ nĩ nyonaga kĩndũ onawe bwana Kariuki guo kũngĩkorwo ndĩrakũigana nĩ gũteo ĩkaga atĩ nĩ gũteo ĩteagwo na kũngĩkorwo andũ aya matirahota kũdeliver tondũ nĩ mahetwo opportunities niĩ nĩ nyonete nginya ona tigana ũrĩa matana list nginya Kenya Airways have been in that have been championing tondũ nĩ nyonete niĩ parastato ithũkũmaga mũno for example gũkũ bũrũri-inĩ ta no itiotaga gũcokia mbeca iria nginya irathũkũma na rĩu kũ-eradicate that we have two options nĩguo gũtigĩrĩra number one ni gwĩka ũguo William Ruto arakiuga wa mbere no ciprivatizwo ienderio andũ meke biacara tondũ rĩu mũndũ kĩũmbe rĩ no egũkorwo na baida kũrĩ thirikari nĩ ekũrĩha igoti na no egũkorwo agĩka maũndũ marĩa mangĩ na no ekwandĩka Kenya wa kerĩ sichekwo wega ni parliament because we have a constitution in Kenya which empowers our National Assembly gwetigĩra nĩ ra check these parastatals to the rata nĩguo corruption ino ĩgũkũ thĩinĩ ĩmunywo na yeherio na andũ aya nĩ andũ mangĩka nĩ ndoneta rĩmwe county ĩmwe kana parastatal ĩmwe kiuga ĩgũra maĩ itegũkĩgweta haha ĩkiuga ĩmagũraga ciringi milioni ciringi yarĩ ciringi 10,000 cuba ĩmwe rĩu nginya ngĩũria atĩrĩrĩ karĩ maĩ maroka na kĩ nĩguo manyuo so tondũ tu nĩ twagĩrĩire tũrorwo na njĩra nguhĩ mũno no in short the presidential agenda nĩguo itigĩrĩra mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩgĩkĩte ĩkĩagĩrĩire andũ aya rĩ thirikari ĩna kũndũ kũingĩ mũno ĩngĩmatwara to nginya marus na ũngĩtuĩka nĩ ũgũbutwo wĩra thĩinĩ wa gatiba itũ ya bũrũri rĩ harĩ maũndũ marĩa makĩagĩrĩire makĩrũmĩrĩrwo na makinya marĩa makĩagĩrĩire marũmĩrĩrwo ũngĩigua no kĩhoto kĩa andũ aya mangĩgĩthiĩ rĩ kĩhoto kĩu gĩtikana kiuno na gĩtigĩrĩrwo nĩ gĩagĩthingatwo ũguo noguo ndũrĩ ingĩhoera andũ aya no otherwise kĩndũ kũngĩkorwo gĩtirateithia thirikari na actually nĩ mbeca citũ kĩraruta gĩkanengerwo nĩ kaba tũkĩandĩke andũ tũkĩrĩhe gwĩkĩra ningĩ gũkĩiga indo itarakĩhota gũkĩdeliver aya imwe cia kambuni iria ngwĩciria listĩtwo haha nĩ hamwe na include Kenya Ports Authority, Kenya Pipeline, Kenya Airports Authority, right. Kenya Electrical Generation Company KBC gatagatĩ kama East African Portland hamwe na ingĩ nyingĩ mheshimiwa Kiboko parastato cithondekagwo na mĩtaratara itiganĩte parastato itithondekagwo irehe baita thĩinĩ wa bũrũri tau kwa mũhano ũngĩthi kĩndũ ta parastato ĩmwe ratuĩka nĩ gũthondeka hathara atĩ irathondeka hathara ĩno ya Mwea rice ya kũrĩa kwa Mwea kwa macani kana yanda gũkũ western kwa mũcere na gũkũ rũgongo kwa mũcere kambuni icio ithondeketwo nĩgetha icokanĩrĩria arĩmi na mũno cikorwo cikĩrora interest ya arĩmi na mũno ikorwo educate arĩmi na kũmera maũndũ na kũigua grievances ciao koguo some of these parastatals but also at the same time hari ũndũ mũingĩenda kuga nĩ thirikari instead ya kũhinga parastato ici nĩ ciriru hĩndĩ ĩngĩ na yeherie he makosti meho makome manene mũno makomekĩtwo thĩinĩ wa parastato ici tau tareke njuge ũhoro wa Kenya Airways na nĩ njugaga rĩngĩ niĩ furayaga na Kenya Airways hĩndĩ yothe ndĩrathiĩ na ndirĩ ndona mũthenya ũmwe mũgitio na kimwe ndege ĩtarĩ njiyũru ĩkoiyũrĩte hĩndĩ ciothe na Kenya Airways ĩ goro mũno but now nĩ ndoririe mũthenya ũmwe ngĩũria atĩrĩ one of the managers nĩkĩ gĩtũma ndege ici cianyu cikorwo ci njiyũru cithiaga hĩndĩ ciothe na niko na customer na nĩ mũrĩhagia goro ngĩrwo atĩrĩrĩ ati hena cost ĩho ya kuma haha rũgongo kwa managing director hega cost gako hau igũrũ gakostaga Kenya Airways mbeca nyingĩ mũno tondũ tau nĩ makĩgeririe nginya makĩkĩanjĩra gũkombora ndege makĩambĩrĩria no gakora bado no marathiĩ hathara so thirikari nĩ yagĩrĩire kũingĩra nĩ ũndũ wa share nyinyiria menacio to Kenya Airways mũririkane they belong to shareholders and one of the shareholders thĩinĩ wa Kenya Airways na nĩ koretwo ina mathina maya maingĩ mũno koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ parastato ici ci haha rĩ tau ta parastato ta Rivertex twa import nguo nyingĩ kuma na nja Rivertex ndĩngĩtobora haya twathi twanjĩria kũ import mũcere mũingĩ kuma na nja rĩ Mwea
na Kakamega Rice something digitofora ni tukona goodwill as much as we want to close them down which no a process gakoge karaihu no uregiuga wa mbere ni ati ni tucihe kiria kiagire kuheo kuricio ta kindu ta national oil national oil mena petrol all over mamika hadhara ni kina toto na shero na arege matiramiki hadhara ni mahote kunengerwo mundu kwota wika marketing njega na cost ya andu metagwo managing director ka office kioga ko hare iguru ka executive andu meho matura mathiana makari meho ma buru ga kauga cost kahura no nako andu cio ma reduce ni getha nyamu ici cikosi cost effective ni raigiuga ndi ati dikuga cikoati si profit generating but cikosi cost effective such that ati ikorwo nyamu ihetwo wira wa guteithia to parastato ici heagwo wira ni getha icote guteithia muingi tukingira thini wa parastato ile thini wa Ministry of Education there is no way they can make money there is no way wira only ku make sure githomo ni kirathi wega mwena uyu githomo ni kirathi wega mwena githomo ni kirathi wega mwena uyu twathi kwa Ministry of Health twathi kwa Ministry ya Internal Security to no ukiri parastatos twathi haria hagi parastato icio ta kwa muhano ni cia guteithiriria ministry ni gethe hote ku deliver vision yayo but at the same time ngikonira deli ni rateithia thirikari na ikoni cost effective na ikoni rarehere thirikari kanyamu that will be an added advantage kuko kire ingiuria ni ati thirikari to get parastato itire honiodo wa ku make besha some of them itire honiodo wa ku make besha ciarehetwo na purpose ya gu stabilize market to ngirora niguo ndakureta kindu ta national oil yarehetwo hindi kwa ina kakuni ari njuru muno ya maguta bururi uyu thirikari ikona no mwaka irehe nyamu yayo nigethegerie kuhoreria maundu ma nekirehe na maundu magicoka back to andu amanyitana me cartels mageka maundu maria iki mageka make sure ati wira wao ni ku maximize profit na mahinyiriria muingi no riu muthi umangika uguo thirikari go supply maguta mayo national oil na andu magure kundu kuriku na see all over the country that's just an example koguo makageria riri andu matika exploit muno uhoro wa mucere kwa muhano ta kuria Mwea private no manyitane na mecirie ku exploit mwananchi no riu kwina Mwea something realize thirikari ni gutumira parastato ne standardize ki mauru koguo nyamu ciukaga hau nigetha cieherio kora uri okoretwo wi muingi thini wa sector na undu wa keri ta kwa muhano githiagira thini wa Ministry of Forestry ndikie nayo kwi andu metagwo kefri nao nio mamenya mirimu iri eroka ya miti na makamenya kuria miti itarathondekwo wega na magatumira Kenya Forest Services kunyita andu amaratema miti ovyo na kugitira miti ya thirikari miti yothe ya thirikari koguo warora mawira maingi ma parastato they are not profit making but they are protecting the beauty na kugitira bururi na njira yagirire koguo ndiye woni wakwa kiuria mushimwa no corona kana no higure kambuni itarakuhe profit ndakwira purpose ya kefrire umuthiri ni research ya miti Kenya Forest Research Institute Kenya Forest Research Institute hadiandikitwo profit na send horera mushimwa maundu ni meri it is either company ciugo mundu gwitwo Dennis Yuga cinyitithanio kana ihigwo urari horo wa kefri na nwaria wega hari kefri hane twandikirwo horo igi kindu ta KBC is a broadcasting network of which etuire a pump to money into it but iratora thirikari hana ya kuria kiuria kimwe uka gatheti ici ni citu na ni tuciendete muno na Muthingi TV ni itwa tumiendete muno na ni tukwenda muheo advertisement na indo iria ingi no urakora atiriri thirikari yenyewe handu hetore advertisement KBC iratwara kundu gina nikyo KBC tagiota gwe sustain no iraki pampo pia asa kama tangi ruta direct moige indo cio thirito KBC ni kwa ina such agenda ni ngatha muno mweshimwa ni tondu wako kigweta tundu tu na mweshimwa niwe ukowi mundu waragia ma we aje twire maku maria wina mo utwire ati nie ndirona no ni ma yakwa niyo for example national oil maguta tukuraga bei imwe kundu guothe good kogu kore kwi 160 uko ugi no 160 ginya national oil correct kugiko national oil for example iyo niyo ndenda tuhuthire tutigutinda tukihura siasa icio ati ndai tutariria ciake na kore na kefri no menye ginya kefri ni kiheagwo finances ni andu angita World Bank maundu macio tutekurora ri tuhingite maitho ni maundu macio let's go to profit making parastato national oil ria ginya Wanjiko angimiraga center karia kahao na ni akumiona arauga ati
ati hare iguru hena management nene muno ati neyo neyo gituma parastatal ya national ile ikoro igicoka no reke kiendu ati ungiingira na ngari yaku uguo national ukugura maguta undu mwe no ri ukugura shero ihaga ku make profit niki good ungithi wigire advert kuria KBC na for example ithu na tuli andikine tu KBC to advert yeneanaga ginya niyo yendagia mitambo no tuhuthagira guko bururi-ini tokorwo mwecimu andoe ng'ano icio Muthingi TV umuthi nirihaga KBC mbeca good bururi wa Kenya uraka kumekia tia profit despite ya maundu macio mothe ni kuga atiriri he kaundu Ruto onete na tondu ti thirikari yake ya mbere ya korwo ati itinathondeka mbeca ori yagirire gwikwo atia ndakuhe option igire ndakuhe nyamu ni hingo kungiko itingihota ku bring money on board tondu ni biashara the government invest na nikio for example tuonete thirikari ya kaginya SGR it invest niguo kiani mbeca because the government needs money its own self na no iragibatara gwithia Wanjiko na gwikorwo ikimukinyiria services ya so twina a very long work rock kana twina wira munene muno wa gwitigirira ni twenja na twatigirira nyamu ici ni cia deliver so ni itha ihingwo kana sikiendio ikana ikineanwo kuri andu kana ichekwo uria kwagiriire na for example nino nyende guthie na ke opposite nini hau agweta ha KQ ni akiwa ni shareholder ni dikire shareholder nigo ni na atu yarimia nini riria muri nini hare iguru ri nirio corruption ingigia tondu riu ni murahota gubanga but the longer the chain and that is the analogy of the government the longer the chain the difficult it is nikio ginya CDF ikoragwo na mburi komu mbuge thura we wiko gwakero we niwe authorizing factor the corruption rate could be triple maybe of what we have at as per now but the movement mari aingi riu ikoragwo atiriri gukinya hari ginya kwina discussion they have to be a discussion tondu riu ri ona corruption mo agree nyuo exactly na riu na mugiako agree uguo ri hari utatwika satisfied niguo riu tugia linking of information ati kwina corruption irathi na mbere kundu kuri guko kana kuria kungu ni ngatho haya Mheshimiwa ni kurikia turarikia hau tucokirutire kuria county-ini na kuo maundu ni mathite ru na mbere na gwakiria county itiganite na kuria county ya Kiambu and fight for Kiambu say kwa matangi Icung'wa toll uhoro uyu konekana riu murikitwo na njira nene tugukahuturania ngucanio ici cia atongoria aya megwitwo magavana na andu megwitwo ti aria makiri kindu gigwitwo national government ha ni twenda mundu uragitwiraga ati o mundu ngwiciria andu makinyite atongoria magakinya handu makaremwo ni kumenya wira wao kana mundu akaruta wira niguo onekane tararuta wira no indi wira uria araruta ti wira uria wagirwo kana wira uria andikirwo no tukigira hau ni tukurania atiriri no mundu gwitoka ngata ni araria ruga atiriri hari na nani huturanagia kana twina mbunge kana tutiri hari mawatho maria mahitukirio ni hari na watho wigi arimi mundu gwitwo governor wa kuria Murang'a ni agwite ati arimi ni maroro na njira iria yagirire itemi ria watho uria wahitukirio ni turonire ambunge makiyumiria na kuga ati amwe ao na matio ni hindi maroka kuga ati watho wa uria twahitukiria hari ari tutiyuye amendment no turania atiriri do you have a parliament do you have a 13th parliament Mheshimiwa riu ri gwenda kwamba gucoka thutha njuge ati andu aya gutiri mundu toy wira wake with a lot of respect ndironire mweshimiwa kuria Maragwa wa Maua akiuga ati document ya marehagirwo ni nene muno ati ona ndungiota kumithoma ko na maundu mangi ndungimenya but you see wira wake tumuhete wira omwe tu wa guthi guthoma document icio tuko na muthenya nigetha akamenya haria hena maithe on our own behalf na ithu tugakorwo twi busy elsewhere tugigia kabururi koguo yo ni ignora ati na failure nene muno ya MP na guthia kuitukia maundu ina na ceremonious guthi kuga yes me hamwe matekumenya ni ati amareka to at the end of the day ni twame twario haha na ngikwira wega ati watho uyu urahitukio ndagwetire ona hinda twa studio iri ingi no ugoka gutu affect na ngikwira hindi okahiuha muno ma parliamentarian matwi namo maoka kuga ati
o tio riu ndironie Ndindi Nyoro athiete na guku Western over the weekend akoiga ati KRA ni irahitia muno ni guthi gutaxi andu itekuruka public participation na niwe chairman wa budget honestly hindi ya maundu mahio handu horute wira waku uria wagire kuruta really in short andu megwitwo parliament has failed us in a big way na nie ni njui ni ignora tondu ni moi mawira maria maire uko makiruta to tari kwa muhano watho wothe woka thini wa bunge wi proposal mundu ni anengera o document yo in soft and hard copy ndoigo guo ni tonda na code in those position na ukaheo time yaku ya guthoma na uria warehe thina ugagithi public participation mugathikiriria muingi na mukagia na report koguo mautho ma gutiri hindi MP agira na we oigi ati ni ndinahota guthoma kwani ni kazi gani ingine amepewa wira wake ni uyu ni umwe tu wa guthoma koguo the current parliament has failed us in a big way na gunyitana na mundu ucio rari haha roiga ati andu ni maraigino ni ndikuga ni kurigwo mararigwo no mawira mao to mundu ta most of the MPs area twina ori tiga very few marari thiini wa the past parliament kana area ingi aria haria gabere ona ta mubunge uria wa kuria thika handu ha gucaria mai thiini wa constituency yake naguo kwina thina roko ikuga uria kurugama governor ari MP rimu koguo she knows each and everything ni kuigino maraigino ni uria ingimoria ni atiriri is not too late gucoka wira-ini wao mundu acoke wira-ini wake document yo kathoma na wathoma thiku muingi wa gwaku kwina andu mathomete na mena knowledge nyingi thie umorie tondu ucio niguo wira waku na nikio mundu aheagwo mbia cia guthi constituency ndu heo mbia cia guthi constituency uthi ugashow andu maundu kana ukahingure CDF project wira waku ni uthi nginya ukage na public barazas na andu aku mukerana nao mukerana tumite aturorete hana hena watho munoroka murona atia koguo githi parliament ri urathi kuheana views si andu aku no riu nao uria kuhana parliament ri aria twina o muthenya o muthi mathia kuheana views uria thirikari irenda thirikari igane rutie no makarume riu ri koguo ni kahinda ni gaki na wona marega gucenjia nona umwana engineer jiria kuma blame onio mekurusi na nio makoima iteini aketuke mundu gwitwo Dennis uhoro-ini ucio thi woni waku ni uriko right mheshimiwa korwa tutariria mundu aria erira agithia gubatithio nie ni ndirakenirio ni ambunge acio aria maraugire nima watho ucio ni twahatukirie matongoretio nginya ni deputy president na watho ucio tutiamenyete ni uguturira handu hamwe that admission alone nie ni heaga ho no furthermore ndanauga haha ringi na no nguga ringi na jokie kiuria kiu woria do we have that in the parliament we don't that one I'm very satisfied ndido na bunge unorganized ta bunge ya twina bunge ni ihuraga siasa no ni gukona kindu yetwa independence of mind ni ndanona thirikari posete kwanza ya mugathe Uhuru Kenyatta ngaigua bunge mamwera mugathe riu hau ni tukwenda tapata leader witu no njire yo tutigutwarana ndanona bururi uyu witu wa Kenya no ndona andu mekuhatukia watho mataurorete magacoka guka gutuhe ng'ano riria KRA ira actualize for example ni wega uguo muthuri uyu oria muthuri uyu toga kifuku ahoria ati chairman wa budget ni kuria in a public lari kana in a public meeting orie ati niki KRA irathi kurogota magoti etekete public participation he is the authorization officer committee yake niyo yasainire marwa maria maneirwo KRA mathie ground makarogota igoti that hypocrisy nitumaga njiri andu aitu ringi nitwagire ukona atongoria despite ya ukona atongoria teti good atiriri Dennis right 2020 woga parliament ile tugiuga niyo the 12th parliament right ya tongoragio ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta at least abunge ni mareganaga na ringi president uria arauga right twari ruhoro yi kindu gigwitwo the 13th parliament na iria in place right now as we talk ni twakinyire handu Wanjiku agithura andu aria tungiuga andu they were not competent no ni undu wa kindu gigwitwo wave ya kiama mundu uyu tutirenda kumenya okana enaki sera ciake ni iriku niki ekite niki anekira andu no ni undu wa kiama kiria okana kio twehocia hariwe and that is why we are suffering right now right it's a good overview maybe no ni no gwire he andu mathuritwo na ciama ingi na mayoka na ne ma support nginya watho ucio he andu mathuritwo na Jubilee
makirega nginya guka muthenya wa voting wa muthenya ucio kiria ndirauga ni atiriri independence ya mumbu meciria make ri is it thinking towards the success of Wanjiku because ni nderorera that in parliament ri maundu maria mareka for example senate ni iriga gukorwo nginya na mjadala wa kuongerera county besha na meda kuongerera billion cia ciari 40 I'm not remembering the actual figure no ngiona ni maseneta togoretio ni taboni harware a Kenya kwanza a thirikari ino tu supportaga makiuga ati gutiagire kuongererwo mbeca 1 week later boni harware akarugama that senate akauga ati ma MCA ni mahinyiririka muno riu nginya tukoria ati ngeyoria atiriri mbeca ciao cikuma aya no roga atiriri so ngeyoria mbeca ciao cikuma twari horo igi county niguo ni atariria niguo ati bill ni yatwarwo ma reject of which bill no yari ugaga atiriri tuongerere county besha tuongerere na ciari billion ya gapota kanini muno just a small percentage right agashoka karugama 1 week kauga 1 week later exactly the same senate MCS re ni mahinyirika kubaragia na ki haya good ni kuri na kindu getagwo na ha ni njokagira muno riu hau ni njetekagira uhoro wa bunge gufira hau ni njetekagira in the BBI ne a proposite kindu gigwitwo a certain fraction of what the county receives inegero kuri MCS politicization egetuma the bill to fail tutika ho BBI ni ahetukire do we have that in parliament nie kuringana nie ri mundu wothe wathurirwo ni qualified very qualified gutie mubunge ono umwe kana ni wakwamurwo mubunge wa senate mubunge wa 13th parliament kana mu MCA utathurirwo atari qualified no andu ani maingirwo ni ka ignorant turari na wa maua rastam na wa maua ararugamaga na arimi akia maragwo gwo gutiri kaundu ngiragerire gwika andu a avocado kuria wa maueho ni maroi mena njamba riu thaici oka parliament ya 13 riu ndaramenya guthoma atianga document ni ya nene ndino eno hinga na akarugama gutwira uguo nake ndindi nyoro turari nake ororu akiuga maguta kiria kingi gitiagirire ukongi na akaria na hinya tukona ni ara make sense haiya atukatia ni wa budget ri ajeria kurigo uria wira urutagwo thirikari-ini ithudu kuno cio ni uhinga batire ureke tukiuge atiriri jitikanie na uria muthuri wa kiuga ati andu ani meririte na merire biu mabatithio marute nguo matoboke rui mabatithio biu marute wira to thini wa constitution ya twinayo executive yetogo ni presidency na ma minister make is independent parliament sio the hari kana ya senate kana ni riegi they are independent now judiciary is independent andu marute wira wao na njuge kiugo kimwe ati wira wa senator toria witu wa Kiambu urio twaragiria through TikTok akiaria ndeto cia matangia ngamaroria ngaki wira wake ni ngumuririkania muthika rungo wa thango toni ndamuthurire ati wira wake ni guthi gucariria county besha tisho icio ingi ciothe na vipindile na maundu mau mangi atinda agitwira wira wake ni gucairia county na to senator witu wa Kiambu ni senator wothe handu hari aruma wira wake ni guthi gucaria bes aiko tau kwa muhorithie tuheao 13 billion kuria gwitu Kiambu county ingire na gikeno muno na ingire very proud giuga karungo wa thangu tuongerwo billion imwe ka milioni magana maigana matano no riu wira wao thaici tanga ni marigitwo biu ni wira totaboni harwa ni ndagitari handu hasari uria bi utoka Kamega arasari uria ikunyihio at the same time asoka thie ground ono uria kwi guthuku agoka ninge kuga ati na hindi uranengeretwo watho urari moko-ini maku ongerere mbeca ni uraregire nie ndirahota ku understand andu ani ma confused ni executive ndiko blame kiama nie no ni gwenda kuria leadership ya bururi uyu please hanini tu for the first time itikire kuhia ndo aka independence kanini getha mambirie gwiciria to up to now matireci ni kunde kuratuma confirm gutire na parliament because a parliament ni watho ithondekaga ni meciria
It is those dots. In fact, matũraga kũu nĩguo mathondeke. Exactly. Matũthondekere mũtũrĩre witũ through the row. That's what you are calling ignorance. Nĩyo ndĩrauga atĩrĩrĩ, I can confirm our parliament kidogo. For example, ndaigua wewe urauga senator wanyu nĩ mwega nĩ mwaragĩria TikTok. Witũ na tũtimũĩ, ona witũ ũgwĩtwo Kĩnyua rĩ. Eto ndiko aya. Ti wa mũigua. Uga metho nĩ senator wa Nyandarua na Laikipia. Wetagwo senator Kĩnyua John. Na Naikuru. Hata Naikuru kwa tabitha. Kĩnyua rĩ. Witũ tũtimũĩ. Wewe ndamũigua. Ona niĩ mbunge rĩ. Ndĩrona Kĩnyua gĩcangĩra. Haya, gĩtũria atĩrĩrĩ ona nĩ weka wega. How is the murutire wa wira wa thirikari ya county hana atia uyu ni aratwira Kiambu kwina thina na nikio raigua nginya ngatheti gitariria murutire wa wira kuria Laikipia kuhana atia tondu ni Nyandarua ni kwa mundu gwitwo metho badilisha niko ndonire kwina mirurungano ukoretwo na series ya mirurungano ya wira. How is Laikipia county iko nyiro Laikipia kana Nyandarua? Laikipia ni Laikipia. Yes. Na governor ni badilisha gavana wa Nyandarua etagwo badilisha. Yes. Wa Laikipia ni etagwo Joshua wa Kahora. Etagwo Joshua wa Kahora. No Kahora. Kuria gwitu ni ndironete kwina gathini. Na umenye Laikipia ni one iri challenge ya security. Nindo ibodete Baringo county na igakibodi Samburu county na igakibodi nginya Nyandarua. So ni thina wa security na ni thina wa health. Yes. Na ni thina wa education. Indo icio ciothe ndagweta tiga security ni developed. Na ni ndiroragĩra kuria gwitu for example ithuĩ tutũraga Harambe ni njigua kĩgiro kinene muno ati ingĩkũnengera thimũ yakwa thaa ici mũtũraga kĩ ingĩkũnengera thimũ yakwa thaa ici niĩ ndĩ group-inĩ cia Harambe ta 10 either nĩ thibitarĩ either nĩ bithi kana nĩ mathiko mũragĩcanga tondũ indo kũrĩa ngwĩciria Laikipia nĩyo county ĩrĩa ĩ tax cia igũrũ mũno mocarĩ in Kenya tondũ the former regime Nderitu Mũrĩithi he was niendete muno go tax hana niendete muno taxing. So niekirite mawatho maingi muno nginya actually ari na bill ya gututaxira nginya nyamu wakona ng'ombe ithatu ukariha a certain percentage every month. So niari no ndekikoretwo ya succeed. So kuria gwitu kwi magoti maingi muno in education sector ni ingenda tu kuria mheshimiwa governor tondu ni akionaga na niyo na ndimwirite no ngucokera ringi mheshimiwa ni wega uthie ground uthikiriria ndoko na tondu urereirwo kundu kuria na ni ukiwiri kuria kwa Nyung'aru ona kuothie wigue ria andu aku marakwe tondu riria mundu araremwo kuriha day school fees the least ati duati wakora mwanake ni aremirwo aciari ni maremirwo kwambatia day school fees mundu ucio ukamenya in another third country. Good. Na county ni yamukagira mbeca kuma kuri national government na ndiri yongererwo kuma 2013 twaheirwo 7 billion. 7 billion nginya umuthi ithu tukona tutikona senator na akoretwo kuo maita matatu all the same senator. Yes. Koguo na mugokiblame our first senator tagwo Gigi ahurukire ari muthuri mukuru ucio tutimutaraga ta maseneta maitu because he kindu gitagwo political goodwill ya county ya gitumaga akorwo kuo. Gigi ahurukire ari senator ahurukire ari tetine mwananka wetagwo Kĩnyua kĩingira nginya umuthi no senator no we senator koguo na nyene mukomo na mutie muongererwo naki ona kiugo na thimu ni atiriri yani kuga o undu umwe ingira andu aitwa Laikipia reke ngwire njugaga bururi uyu ni witu ithuothe na ni mabio ni njiriga na kuria nyambatite ta ndirathiru muruti handu njiriga mathiko na andu aku makitwira ati ona njogu ni imoragaga titire nginya fence na ku ona thitima gutiri in fact no nyende kuria andu ara abungia ku handu ha maundu mau mena mu vipindi riri ni moya minister wa kiria wa metagwo wa energy mutware kuwikire last man ithe ti uhoro wa maku nginya thitima ku tware mucigutiari riu ri juri atiriri conflict ile tukoretwo nayo
thini wa county government na national government ni kwendwe thire tondu mbeca iria ndaruta muhuko kana waruta muhuko kana mutwirorerio waruta muhuko yatuthi kwi thirikari macokaga guthi kumigania haria kianda tau ni ngwenda kwaria uhoro wa undu to ni ndi wa ground biu ECD imwe thini wa pri ni kuria gwitu ni ndathire ngioya nathari iria yari kuu thini wa gicagi giakwa kia Nderi ndi MCA ka ndi councillor ngime convert igituika Nderi secondary school no muthi ni day school ithomagwo ni ciana citu ciana icio tukiuga ithi primary tondu primary hau na ina irathi nyingi umuthi ni uhoro wina kieha muno kuigua ati primary ni ra sabotage ECD na ciana ici nicio ikuma nathari cingire primary no ti ati niki no riu tha icio ramona ati ni account ukoiga matiko such facilities gwikona ni ati tondu wa conflict ira ina mubunge na governor no imagine maundu mau how bad they are no nyende kuria andu acio ko ni maiguaga na especially parliament na especially parliamentarian wa gwitu woi ni tutige VP delay na bara unnecessary kana thari ati gacabage ati mwarimu uria withini wa primary yo ya gwitu darasap dari na a very good will ya ciana cia nathari na rucio ciana icio nicio rucio nicio ikoima hau ituike ciana ciake cia primary no tubara tutu twina wana ndiragwetire haha hindi ngidroiga atiriri ndironire show nene muno haha mubunge ucio witu imiti agathia gatwara ambulance na guku ndia which was very good move no uria me delivery ndiamukirirwo ni mundu wa county on riku itura erugamite hau ikurirwo ni mahuti na ni ngari njeru chwa katutangirumagira watho uria wandikitwo ona yu haria ukugaga andu aya matireciria watho uria wandikitwo turumirire maundu uria magirire tugikorwo twikae maundu magateithia mwingi atiriri ona tukiugaga andu aya matireciria na kiuti kiugo kiega especially kuri andu tugukiuga ni atongoria ri ketuge atiriri Wanjiku ni akoragwo na jukumu ya guthura mundu uria arona te kumuteithia yes niguo Dennis right Wanjiku ni akoragwo na option na nikio okiraga rucini agathie ballot-ini ena options na gutire mundu murugamire na musingi akamwira thura mundu ngani no riu niturani ati na hau nini ho nyenda kumenya na kiu niko ikiuria ikoragwo ikiuria gikwa kinene tukwambia na mundu gwitwo Dennis Wanjiku niki gicungagiriria gwa kinya githurano ukariganirwo ni maundu for example ni uratwira wega you have had a senator for almost 3 terms na tukieri uguo thaici mundu ucio ni amukagira mbeca kuma kuri thirikari mundu ucio ni athiaga senate ona tokorwo ndaragia mundu ucio ri ndungimenya kana ni oversight account na njira iria yagirire but why the same person yet ni mukoragwo na other people ari ona we Dennis ungirugama ri andu no magwitikiria na waingira kuri ni gucenjia maundu why right nyambe njire muthuri ati kuria gwitu na bunge itu noguo mahana for example ni tuli mubunge witagwo Wacira Karani ni andu anini muno actually maana muigua no akudie ndaivu ni kuri mubunge witagwo Sarare Korere actually mubunge uria uikaine kuria gwitu no kionjuri baile no kionjuri na kionjuri amenyekani last kiria waziri mundu wa secretary general wa kiria wa Jubilee MP wa kou ati secretary general wa Jubilee etagwo Kioni MP wa kou Kioni no anya no okay Nyandaro ni county nene ni county rugametie njugi atiriri Wanjiku tutinge mutuira muno tondu niĩ na muheshimiwa Gibuku no tukorwo tukirana atiriri ihinda-ini ria siasa ri hega ucaitani gakoragwo ho kaundu andu matuma makaremwo maybe gwiciria ona okorwo ni tuonaga siasa ni controlagwo ni maundu maingi muno despite the voting purpose na nikio ndaiguire rimwe andu makiuga atiriri Africa is never independent until we make it independent ati bururi uyu witu wa Kenya ri andu ni mathuraga andu ni ndanona mundu nginya agithurwe na cira ahathurwo mweshimiwa cira ucio gathira cira ucio gathira katutana kiona oguo ro riu ni tutionete maundu ta mai no nginya katiba ni yugite atiriri mundu wina cira wa corruption ndakambe kuheo tigiti no ne heirwo tigiti athi kwa ABC akrio na riu ni athurwo na ni athurwo na Wanjiku riu mwenye mundu ari gutwika mubunge ri ni ari ka immunity keho tondu riu mwenye ndari wika he's dealing with the constituency or she's dealing with the constituency so uri ngenda kuga ni atiriri andu ara meriragiria iteta mweshimiwa
na aria matongoragia kana makorwo mendete gugakirugama makorwo me clean in their heart. Good. We start from home. Utanathi kuhoya kura ri we menya hatiriri duty ciaku ni ici na ici na ici. Yes. Mheshimiwa no erane nawe wega na ni ukwira ni boardroom. Yes. Ahanageria guthie na independent mind akaringa thi mwakwire uguo anathie na wave agathie na agatobora. So siasa ni maundu maingi mo makwa marigiceirie siasa na ni nyenda kwariria to ni nikio ndiraga nacio mathuru after elections. You who is sitting there now tell us, are you sober? Good. Tondu riu already ni tuthuranire na ndagora riu ni controls measures nyingi muno ni tuthuranie na tuguthurire ugwika atia. Correct. You are not qualified. Na hau ni hega na ningi yake waji kugia na integrity ya rathura. Ni tukiru hahe tukirikiria turikire na no nyende ku kaundu kau nyambe ndikarikie nie njurie kindly political parties please save us. Ni cio no cio ingetuteithia tondu twamuhana tari political party ngiuga ati ng'ania twamurora to political party ni getha yuke kwanyuri ni ukae kaka ginya investigation yayo nige kama maundu ma ende party mega setwo na candidate matangirus riu mangi setwo na candidate matangirus na candidate ungi heana vision ya itura riu ri ni ega muno tau kwa muhano ni andu anyinyi muno mangi uka maikare haha makwire hindi ri athurirwo undu wekire na tani ni ngwiraga ndoka hanga kwira ati na ndikwaria project ithatu ngwari igire ndanjirie Delhi Police Post na ngianjia Delhi Secondary School ana Kikuyu Boys High School among other ni maundu maria matagathira mau kibuko na thira to ndigo itura ni maundu mo ni magatigwo handu hariku niguo mutongoria wothe uthuritwo kutangigwo wi pride hindiria ungigwetwo na kaundu fara ni tugwaka na ithire no thukuru igutura improve na thukuru ni kweheria itatwa ujinga kwa watu wetu na tuko tukirutithania wira na njira iri yagi na tweherie bara anese tau ku gatheti national gatheti na ya bũrũri kiandikwo ati Kimani wa Icũng'wa ni mararũa na wa matangiri. What a shame. Shame on them. Kama tutangiko tukirwa ati Kimani wa Icũng'wa ni araretumire Kiambu county ireherwo bilioni 1 no hindi tuko tukihura ni marute wira marutithania me kindu kimwe na to kou ona kuria kungi na Laikipia ona kuria kungi amuno muno athini wa Mount Kenya region ni turumire uria turerirwe ira ni mundu gwitwo deputy president ni Jumatatu atwirire agitwira wega ati andu aitu ni tutihanetie cia kuigana andu aitu ni tuhitanirie cia kuigana ni turumanite cia kuigana ni turete ciugo njuru cia kuigana ihinda ni ikinyu tugeithanie tuthie mbere twi kindu giki tondu gwati ni munene haria mbere uteti wigie gitaro kia Mount Kenya na hau niho tuguka kurikiria na dereti itu ya muthenya wa muthi twatige ndeka cigana twatige ndeka itanyihire 15 uteti wa gitaro giki kia Mount Kenya munini wa president nerumire rauga riu hari hakinyite ni ruo muno guciria ni kindu gitagwo na ikujuga mukiga ni gucokia ithagumia gwicokera mundurume ni wombetwo naturally mundurume muno mundurume aire tutigana na undi gwiciria ahiki ni makinya hau tukuhurwo we ora taitora mucoma ngeigwa kundumia muthi thire mundurume ni akombetwo na kaundu ga gucokia kindu gitagwo ithagumia na nikio wonaga angikondo ni gucoka gwikira kwiyuria nikiekire na une ugushire munini wa president arakinyire arauga atiriri hindi ya utongoria uria wari ku ni twarumanire ni twatihanirie na ni twarithie ciugo njuru muno undu uria wahurire gitaro giki gitu na ni tuonete itaro ingiru ni cionekanite ona cio gukorwo ona haria turugo horo igi gitaro giki kia Western mundu gwitwo na tembea ru ni arugamite akauga it is very evident ru nake ni ambitie kuruta hia ciake bara nene muno na kambike na mundu gwitwo Masika Wetangura wa kuria kindu gigwitwo Ford Kenya mena mundu gwitwo Musalia Mudavadi na undu uyu wonekanite gukorwo we uniting factor ya andu aria megwitwo Western guku Mount Kenya Rigathi Gachagua ni raugire it is time twamberu tuteanerie maundu maya mothe na tunyitane niwe ngwambia na mundu gwitwo Mheshimiwa Gifuku Limuru 3 mucemani wa Limuru 3 kana wiguite horo wagu ni njiguite horo wagu nie ni ngoretwo ngihoya ihoya riri tondu igire ithuothe tuikaraga Mount Kenya region na hindi iria urona mundu ungi akienjwo uharirie mutwe waku to nae no ukwenjwo
gutire wadana wa mugongo ithu tutiritago twi kindu kimwe no matatu ureciria wi hakuhi muno na the other people tima wi kuraihu muno you might be very near but you are very far away no uria tugutiritwo twi kindu kimwe njurie maundu matatu tumudu tu ndeigwa turarugama tukienda kuhana ati ta tugutumirwo nigetha tu divide community itu kana Mount Kenya region matikae gwitikira na ithuĩ turi andu Mount Kenya region tukire na njira nene muno tugi ati kwa kahinda gaka mutongoria witu ni umwe gwitwo Rigathi wa Gachagua mwega moru muiro mweru mugi atari niwe mutongoria witu gwa kahinda gaka tumuhe gitio na tumwitikire uria hana tucoke tutige kurwa bara ona tuoka hata no igwa nyingi ari uhoro wa Kiambu County ndera thuri acio shame on them matige bara icio manyitane nigetha hindi ria mundu ngani arehe kindu akarehe na njira ria yagirire twathi okorwo ni ta kwa muthuri uraikipia nake ucio thurito a delivery andu aria mamuthurire Kano wanyita uguo niguo tungiana nigetha andu itu makome empowered to kwaria mathaa ici as things are hindi ria murimi arahutirio na nikoretwo ngigweta uhoro uyu ni tugokira hindi ya murimi witu akahutio to ucio niwe mundu uria witu wathi muno hindi akahutio ke uguo na iguru niguo maundu magathwa ni wona riu niguo gukihana gwa kahinda gaka ni hari undu umwe njui ati wona twathi uguo turathie tsunami ria tugakorwo nayo thiini wa Mount Kenya region ndiri yoneka most of the leaders aria mekuo nacio mare behave ati matira understand ya kurathi no kurutwo makarutwo gwikirwo andu angi na njuri andu aitu aria able ta muthuri uyu tigai gucayo umirai offer yourself to public rekei public make decision no ko tuthuraga cio tondu ni monaga andu aria able matiumagira nini challenge ndirakuhewe na tiwe ri in person we na acia giothe mena ku ni tau ni ngeofa giti kiria gikoko giko itha giti kia mubungo wa Gikuyu ni ngeofa kana giria Ngai akanyithia to nao mahinda ni ma Ngai na ndigetigira na he andu agenda na gerie gukorwo thiini wa kiama kiria igakorwo to leadership ria thiini wa Kikuyu ndirangenia na ndirathiura kwagirire you know that is the fact na ndietigagira nie njaragio ria kuri na nikio ndirauta mahitia ma Ngai leadership ria twina ndirathiura yagirire twitikire na tunyitane twi hamwe ithuothe competition healthy competition is entertain na ko ikuo na nituguthitha turugame gitike mone tufingane no ni ideas rugathurwo ri atongoria andu aciangi so that is what we are saying na Ngoi kicoka ngakiuga ati ngikirikiria uguo deputy president aroigire turekanire ithuothe tunyitane moko tuthie mbere to ndirakura ugwati uria wi haria mbere tungia gucenjia tugithige thurano tugakorwo twi so irrelevant ona gite kiu kia deputy president na ingi tutikona no twanyitana tukaria keki ria nene ndendo tuhoro wige kindu gigwitwo Limuru 3 Limuru 3 ni iroka no ria nguria ni ati ndacokera uri ngindo leadership ra twina yo muthi we like it or not ni leadership ya Rigathi wa Gachagua but he is not invited not unless he is invited gwenda a take charge ni tumudu tungi no tukorwo kutumagika maundu maria marekai no ni nyende nigetha tutuike successful ingenda muthuri ucio ako involved na na marabanga menda tutuike successful ni ma involve muthuri ucio na tiwe wiki andu othe mundu gwito Dennis right yes uhoro wigie the unity of the region ni ngatho muthuri gwito Rigathi wa Gachagua correct nie ni ndimwenda ta mundu kiumbe na ndimwira muthuri thai ngamwira ria mbere na ria keri na ria gatatu ani muthuri na ndakionire kirogoma na ithue riria magoti marakenda guikorwo magitukanjira magongo na Gikuyu ndakimuonire akiumira na ithue riria andu mendete ku impersonate kumbe ni akoretwo ithue agitutetera ta ruriri ta mundu kiumbe muthuri ucio ogwitwo Rigathi wa Gachagua no nyende nie make handshake na muthuri ogwitwo Uhuru Kenyatta and that will change the political landscape of the region ne eyo neo solution igiona ya Mount Kenya otherwise gutari na ruikaro rwa Uhuru na ti Uhuru ri ikaraga andu-maini Uhuru ni endete muno micamanio ya boardroom ti uguo riu public ukibera ati in the public and is now not atakire mundu wa gitigia public riu turareria Mount Kenya ni mumwe witu na niwe wina muthegi wa Mount Kenya nginyagia thai muthegi uria neanagwo wa thuri wina muthuri ugwitwo Rigathi wina muthuri ugwitwo Uhuru Kenyatta kumbe ni mutongoria wa gicigo kiriko nikio ndirauga Uhuru wa Kenyatta ena uigiririki na agirie gukona ruo riria arona Mount Kenya tugithio ria turathi tondu ni ndarora wega
kiria kirathako na aria marathaka ateti ta mheshimiwa Kiboko haha aria marathaka siasa cia national ndeona ta marenda Mount Kenya to akorwo as divided as possible tondu riu ihinda riri in case Raila akorwo atari ballot ni wakona kindu gito amfa their votes andu aingi Mount Kenya mathiaga guvote against Odinga kana for Odinga riu andu acio matigakorwo riu makigia gitumi gia kumira yes ni kuga ati andu ingi no mage kumira andu ingi ti no mage matikaumira na maga kumira ni wakorwo nao makoma tutari ithue ta Mount Kenya tuko tuyoguo turi as per now ndirakorwo riu tigo guaraga kia deputy waziri tukawonagera ndiro biu sasa ndiro sasa ni tegate no access rethi muine ndiro no nginyothi aya asanteni sana thank you ni gwitikira guka na ndakena muno ni gwitikira kwarania hamwe na ithu na ngwiciria horo ni gukinyira atongoria ati tungiaga kunyitana na twarie rwario rumwe right miaka yukite ngwiciria andu aitu ni tugikora twihaceke muno in terms of the political world na makiria mundu gwitu deputy president niwe maitho mothe makirorereirie bara icikire ku county-ini mutigitikire kunina atongoria twona amakanitha itikira igwita atongoria tondu ndaiguire mundu akiuga muthenya wa ira na ari korwo atongoria amakanitha ona no marugame na manyite itemi kuria Kiambu atungatiri maitikire gwita atongoria aya eri maikare thi maunanire njungwa mamenye niki kiraria kiria kingi agikorwo umuthi ni Raila Amolo Odinga uraheo backup ya thirikari itemini riake gwetha giti kia AU mutiri undu murito tetini tuge atia ni twarikia no ngwenda ukwe challenge we niwe murata wa namba ĩmwe wa moderator wa kanitha wa Anglican thini wa Mount Kenya South we ni murata guo muno na muthuri ucio ni muheti ni ahetwo gitio muno no ucio no wete wa icungwa nete Kimani wa Matangi na maiguithanie ona we kahe kanini kamwana kanito ni juri muthuri ucio ni munene muno ri yes mwire ni twa mutunie ni ndagutuma ndita Kibuku kanjura wa tene wa Gikuyu yes aiguithania andu acio to nie ni njui angimeta na gitio kiria marae nakio thini wa githurano kiu kirathirire yes ndiu kana metagwo model kana metagwo atia Bishop Charles Muturi wa 6 Diocese of Mount Kenya South ndakuria na gitio ndorete haria witikire umire tu andu acio meta wabici yaku maiguithanie na nigetha honokie county aya asante mundu gwitu Dennis thank you mushimo thank you wacho uma gukurathio kuria Laikipia ndauma haha gukorwo ngithie kuria gwitu Laikipia njurie mbeu njithi mathie na mbere na kwiyumiria na matikaigue guoya oguo mheshimiwa arakima challenge nie ni njugaga ndiendete uhoro wa siasa muno nyendaga gucirorera no we wina kanya kau umira na mbeu njithi umenya mena a very big role thini wa kunyitithania Mount Kenya ni maumire na rimuruthirie yetu ni tuthie good Thank you mushimo Giboko we wagithi uri guku mushimo munene wa ndirio mushimo ndirio njugaga na ni njokagira ringi ndienda kuma haitigite kwira andu aitu aria ethi na andu othe ame bururi uyu ati ona waingirwo ni mathina ndukae ku give up if you are rejected redirect yourself good tukiuge atia thaa igirika tukideka 55 ni kuga ati thaa ithatu yatigia ndagika 5 turegere ikereka ria gatatu na mundu gwitwo Pastor Ben wa Megate kugu ndugetikere guthira mitambo guku ni kwa Muthingi TV once again now ni gukongekera gaturumu ikereka ritu ria kere muthenya wa muthe ketho cia mwanya inyothe mwakinyaniria mutambo ko na makiri ikereka ria kere ndugetikere guthira mitambo nituracokereria o haha guku ni kwa Muthingi TV tobe tuikirie tunarudi